mbere, atumia arĩa makoragwo na mawathe kaingĩ nĩ mageragira moritũ matiganĩte rĩrĩa maraheo ciana. Aingĩ ao nĩ methemaga na maũndũ mangĩtũma mohe nda nĩ ũndũ wa gũkorwo na guoya wa moritũ marĩa macokaga kũmatũnga makĩheo ciana. No rĩu atumia arĩa mena wathe kaunti-inĩ ya Baringo mena gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa kwamũkĩra ũteithio kuma ikundi citarĩ cia thirikari. Imwe cia indo iria thibitarĩ ĩno ya Kũrũmbũiya ya ihetwo nĩ marĩrĩ marĩa mangĩhũthĩka nĩ andũ mena wathe, noho thibitarĩ ĩno nĩ ĩrugũrĩtie cioro iria ingĩhũthĩrwo nĩ andũ mena wathe. Witnesses a very nice, clean, accessible, disability-friendly toilets, and very happy to work here. And also we have seen the bed that is also adjustable and accessible for persons with disability. The facilities are not user-friendly. There are stairs, there are no ramps. The toilets are not, if they are there, again they are not user-friendly. Wametuletea kitanda yenye walemavu wote wanaweza tumia. Tunataka kuambia watu wetu ya Baringo North kuwa saizi tuna offer services ya all disability cases. Wakitembelea hospitali, maternity services, tuko na adjustable bed yenye kila mtu anaweza tumia, tuko na toilet yenye unaweza tumia hata ukiwa mlemavu unaweza tumia na ni comfortable. Unaweza adjust, uingie toilet u adjust, na hii bed pia ni ya delivery, you can adjust bed. So tunaambia watu wa Baringo North, karibuni kwa Sub County Hospital. These services are now available.